Good morning Roshine Romothe warahuka ohana atia ni ngatho muno makiria gukorwo ri mitambo-ini wa tucagura ino ni ceceni ya Muthoni TV kihumo gia gutherema na karibu sana ari kiumia kieru muthenya wa mwambiririo muthi ni Monday tariki nayo ni 7 mweri wa kanana mwaka wa 2023 karibu sana ni njitagwo Muthoni wa Wambugu na no kinjite Muthoni wa Wambugu kuria mwena wa Facebook ni Muthoni wa Wambugu Nyarari na ningĩ no waranĩria hamwe na ithuĩ kũhĩtũkĩra social media citũ ciothe @Muthoni TV tabarĩra ya Igaguriro ĩkĩambĩrĩria arĩ kiumia kĩerũ arĩ mũthenya mwerũ tũkĩambĩrĩria kiumia tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũnyitanĩri waku oro hamwe na gũtũhĩmbĩria Ngai arotũria ndũgũ ĩno na nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gũkĩroka mĩtambo-inĩ itũ na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mũthenya mwerũ nĩ kanya kerũ ga gwĩka maũndũ na wagĩrĩru ona hamwe na mogaruruku angĩkorwo kũrĩ na change kana tofauti ũngĩenda gũkorwo ũgĩcenjia mwĩkĩre waku wa maũndũ gĩkĩ nĩkĩo kiumia kĩerũ nĩ tũtanya gwĩka maũndũ mega rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria tũgũkorwo tũkĩmũrĩka President William Samoei Ruto mũtongoria wa gatano wa bũrũri wa Kenya icera-inĩ rĩake rĩa Mount Kenya region nĩ tũkũrora maũndũ maya nĩ tondũ andũ aitũ arĩa aingĩ arĩa maragia rũthiomi rũrũ makiumĩte kĩhumo-inĩ kĩa Mount Kenya region ĩno koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na warie thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ na marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ citũ no tũkĩambĩrĩria gũthomera na ihenya kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kuma ibuku-inĩ rĩa Jeremia gĩkĩ nĩkĩo ngũthomaga rũcinĩ rwa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũĩthagathaga nĩgetha ngorwo ngĩkĩharĩria tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ na Jeremia 29 kamũhari ga 11 waiya ũkorwo nĩ ũkĩiguĩte thĩinĩ wa nyĩmbo thĩinĩ wa mahunjio na nĩkĩo ngũkorwo ngĩgũthomera Jeremia 29 kamũhari ga 11 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩa nĩ gũkorwo niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire na ti ya ũru nĩ ya wega nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ for I know the thoughts that I think towards you said the Lord thoughts of peace and not of evil to give you an expected end ati meciria maria Ngai aratwiciria namo ni meciria ma thayo rucinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa aragĩtwĩra maita maria maingĩ nĩ maria tũkĩraga tũrĩtwo nĩ hinya ndakwĩra gĩkĩ nĩ kiumia kĩerũ angĩkorwo maũndũ ũrenda gũkorwo ũkĩhingia kiumia kĩrĩga gũkorwo gĩgĩthira you still have a chance ya gũkorwo gĩka maũndũ macio na nĩkĩo Ngai atũhe kanya kangĩ kerũ rucinĩ rwa ũmũthĩ na aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ meciria maria aratwĩciria namo nĩ meciria ma thayo na mĩbango enayo igũrũ ritũ nĩ mĩbango mĩega na ti ya ũru Ngai arotwĩka wa gũtũrathima gũtũiga mũbango-inĩ wake na tũthiĩ thĩinĩ twĩ mũbango-inĩ wake nĩ tondũ maita maria maingĩ na ithuĩ twĩthondekagĩra mĩbango itũ ũgakora mũthenya ũmũthĩ nĩ wa mwambĩrĩrio ndĩrabanga maũndũ makwa no hihi nĩ habatiĩ gũkorwo kĩyũria maũndũ maya ndĩrabanga marĩ mũbango-inĩ wa Ngai kiu nikio kiuria rucinĩ rwa ũmũthĩ no nĩ twamenya atĩ maũndũ mothe maria ithuĩ tũgĩkaga kana maria tũratanya gwĩka tũmaige thĩinĩ wa mũbango wa Ngai na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kiumia gĩkĩ ciana cia mathukuru nĩ ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ikĩhinga arutwo kuma o kĩrathi kĩa harĩa thĩ kinya kĩrathi gĩa form 4 na nĩ tũkĩrĩgĩrĩire maũndũ macio mothe koguo nĩ tũthiĩ na mbere na gũkumia ũigĩrĩrĩki na wendani na ũrũmwe na kinya matereba maitũ gũkĩiga ũigĩrĩrĩki mabarabara-inĩ ciana citũ nacio ikĩhinga mathukuru nĩ kaba gwathĩka makĩinũka kũrĩa mĩciĩ-inĩ ona ningĩ gwĩkorwo makĩrĩ ciana ciragĩtũma kana cireyatha to nginya gũkorwo no nginya makĩrorwo nĩ merore nĩ ihinda rĩu rĩa mũndũ kwĩmũrĩka oro hake nao aciari makĩige ũigĩrĩrĩki arimũ oro nao nĩ ndĩragĩkamenya magĩkorwo na kahinda oro kega na ũguo nĩguo maũndũ magĩtariĩ kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ mweri wa kanana kiumia nĩ kĩa mbere twarĩkia gũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na tarĩki akĩrĩ 7 nĩ kuga thikũ 7 irĩkĩtie gũkorwo ikĩhĩtũka na wiki ya mbere tũgakĩmiugĩra kwa heri kwananĩria hamwe naniĩ nĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu rĩngĩ page yakwa nĩ open kũrĩa rĩothe mũratwĩrorera gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja ya bũrũri thiĩ na mbere na kwaranĩria hamwe naniĩ ngĩmũnyita ũgeni na nĩgetha tũtwarane kinya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ koguo Ngai aromũrathima na atũme maũndũ manyu mothe magĩrĩre arĩa mũrathiĩ kũhingũra biacara cianyu Ngai arotũma mũhingũre na mũkĩmathe mũromatha gũkumia na rĩtwa rĩa Ngai tũrokiuga amen na nĩ tũgũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio
tukiunanira njungwa na njamba cito cia bururi wa Kenya na ndagikwira tuko tukirikana warie muno gicigo kia Mount Kenya region ndironire president akiuga ati ni mehotorete hamwe na thirikari yake gutigirira ni magacirithia urimi wa indo ta kahua macani oro hamwe na irio iciri gikuraga kuma kuria gitaru kia Mount Kenya oro hamwe na maundu macio mothe ni tugukorwo tukimurika ngatheti cito no reke hutie audio wa ngatheti ici. Gazeti ya The Standard rucini rwa umuthi irauga Azimio Fury at ICC can tour. Turonire atongoria kuma mwaho wa Azimio matagukena kumaniria na mutongoria uko agicera bururi-ini no ndanagicemania na mutongoria oro na umwe wa kuma Azimio arakorirwo agicemania na atongoria akuma thirikari-ini Kenya Kwanza na macio mari ngatheti-ini citu tukumurikana hari ona rugano rungi rwa mutumia umwe agikorirwo agigikua mieri 9 mihituku na family yake ndiramenyaga kuria ari na kinyagia ukorwo agigitumirwo mbeca na M-Pesa no kumbe shosho ni agikuire gatene tukumurika rugano ru icio igire gatamburukio ngatheti-ini ya The Standard. Gatheti ya The Daily Nation rucini rwa umuthi nayo irauga unemployment pandemic wena thina munene muno makiria gatheti kwanja irauga it's a ticking bomb ati wagi wa mawira guku bururi-ini mahana ta bomu itegetwo itigaritio ro hanini gukorwo igigiteguka na ni thina munene muno makiria macio ni tukumurika 1.5% by the end of 2022 mamwe ma mathina maria magikoretwo kuo ni wagi wa mawira na mwaka muhituku kwario na wagi wa mathina no ru makoneka mehereirie na kinyagia arutwo gukorwo makiria tukanire aingi mararikia mathukuru magakioneka matirenda guthie na mbere na kuya courses thiini wa ma universities na colleges macio oro namo ni tugukorwo tugikimurika rucini rwa umuthi hakinya ni horo wigie githomo ni tugukimurika na warie Azimio Kenya Kwanza first meeting set for Wednesday no thiko igere umuthi ni Monday rucio na mucemanio uyu ukorwo ugikiambiriria na atongoria maikorirwo magigitongoria ni ndirona Kimani wa Icong'wa oro hamwe na Opiyo wa Ndanyi kuma mwena wa Azimio la Umoja. Tucenjie gia na nigetha tumurike ngatheti ici citu na warie muno makiria na tuko tugikiingira na rugano ru ndakorwo ndakwira rwa President William Samoei Ruto icera-ini ria Kenya Mount Kenya region akimurika tafarira citiganite ro hamwe na kwambiriria na guthie na mbere na gutwarithia iria ciakorirwo igikiambiririo thirikari-ini ciriga gukorwo ikiriho hau kabere thirikari ya Moi wa Kibaki ro hamwe na President Uhuru Muigai wa Kenyatta atongoria cio makiumite Mount Kenya region na riu icera riake ritigiriire ni makorwo makigacirithia oro hamwe na gutwarithia na mbere tafarira icireke twamukirira ripoti ino na niguko ngenyitanira na Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai tukimurika ngatheti na karibu sana tutwarane hamwe nawe thie na mbere na kwaraniria hamwe nani woni waku nigukorwo ngiuthoma guku kwa mitambo ino itu tafarira ni Igaguriro ke tuone thabarĩ na icera ria president ino watarukia ya region ni igongona ria hamwe ria ndini na kuria mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto amagwamithanĩtie thingira-inĩ wa iregi wa Sagana State Lodge kaunti-inĩ ya Nyeri ari icera-inĩ rĩake rĩa nduku ithano gĩtarũ kĩa Mount Kenya ũmũthĩ arĩ thikũ ya kerĩ. Leo tumefika hapa kusherehekea ushindi huo. Ni hindi ya igongona riri kuria Ruto oete mweke uyu na kuhe mwehoko kuri a Kenya akimerira ati ngarama ya muturire ni kuwa kwa ica ikuhi ni kudhibiti uchumi wa taifa letu, to stabilize the economy of our country, kwa sababu tulikuwa pahali hatari sana, mahali madeni ilikuwa nyingi na mpango wa vile tutayasuluhisha hatukuwa nayo kikamilifu. Kwa Mungu ametupatia kwa mpango ambaye tumeweka ya kushusha bei ya mbolea. Leo tunangojea mavuno. Saa hizi ile kazi inanisumbua akili ni hii chakula iko shambani, sitaki iharibike. Guthie na mbere na gutetera watho wa kigina na magoti akiuga ati ino noyo njira ya kuhurana na mathina ma bururi akiongerera ati ni mehariirie kuigana hari kwamukira magetha. Kwa mjadala Kenya mzima iko kitu inaitwa finance bill. Hii finance bill imekuwa tangu tuwe nchi huru, lakini first time the biggest conversation in Kenya, ile mjadala kubwa katika taifa letu la Kenya mwaka huu si ni mjadala finance bill. Waziri wetu wa kilimo
Si nimekuambia wewe Linturi. Nimemwambia huyu kwenda tafuta dryers. Tunataka chakula ikitoka shambani, tuwe na dryers, tupange mambo ya commodity exchange, wakulima wapate mahali ya kuuza mazao yao, na tuhakikisha kwamba hii aibu ya njaa tunaondoa katika taifa letu la Kenya. Thutha wa igongona rĩrĩ kũrĩkĩrĩra, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩte na gĩikaro na atongoria othe a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya arĩ na itanya rĩa kwarĩra mĩtaratara ya ũkũria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. All members of parliament and senators, we will have an opportunity where we had an engagement yesterday evening. Please, we have another meeting immediately after the service. Ni twacokereria na nigetha tumurike ngatheti kiraka-ini ritu ria keri tabarĩra-inĩ ya Igaguriro. Nĩnjĩtagwo Muthoni wa Wambugu na amũkĩrani ngeithi ciothe kuma kũrĩ andũ a Nanyuki. Ndĩrarĩ na kanya ga gũcera kũrĩa Nanyuki na ndĩragĩtũrũmwo ngeithi twamũkĩrĩtwo na njĩra njega, na ihinda rĩrĩ ndakorwo ngĩnyitanĩra na njamba cia gũkũria bũrũri arĩa tũthathaũraga nao ngatheti citũ maũndũ magĩkoniĩ bũrũri tũgĩaka tũkĩrũnga icũrĩ, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngagĩteithĩka mũno na ngatĩĩka gũkorwo ndĩna Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai, njamba citũ cia rũrĩrĩ atongoria thĩinĩ wa honge cigĩtiganĩte cia gĩthirikari, ona ningĩ nĩ ahũri a biacara, na nĩ njamba cikĩrutagĩra kinya gũtigĩrĩra nĩ ciagĩteithĩrĩria andũ arĩa matakĩrĩ no hoti, giving back to the society. Karibuni sana. Nitwagĩkena ndona mwĩcemba mũno mwĩbangĩte kwarĩra kiumia. Karibu twambĩrĩria na mũthuri ũgwĩtwo Moses, na nĩgetha akĩgeithie mwĩroreri witũ tũingĩre ngatheti-inĩ. Nĩ ngũgeithia mwĩroreri wa Mũthingi TV. Yes. Twagĩkorwo na wikendi njega. Kuma twatigana nĩ gũthiĩte na tũmaũndũ tũingĩ. Tũrakiuga bũrũri no ũrakũra. Twakĩrĩ macinani kũrĩa Thĩka kũrora na kũrĩa gũikarĩte. Ira tũroka gũthomera gũkũ Dandora. Tukĩhoerwo kĩama gitũ gĩa Champions Charity Foundation nĩgetha twambie wĩra twaigĩrĩrwo moko nĩ Pastor Isaac ya tũrathoma gĩa kũrino. Tuinĩte tukarũgarũga tũgathigina. Nĩguo. Na tũrakorwo na ihinda rĩega. Na nĩ ngatho ngũgĩcokeria andũ arĩa marumĩririe tũrakorwo twĩ hamwe. Asante. Thank you na karibu sana oro rĩngĩ. Ndaigua akinyire Thĩka, andũ akinyire Sagana. Mũthabara ũrakinyaga Sagana. Acokeire Thĩka. Ndinathiĩ kũrĩa mũcere. No menya twakĩrĩirwo mũcere na nĩtũrakenera twahingĩirio ũhoro ũcio. Yes. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ atwĩrĩte twĩrĩra mũcere no tũgatikĩrĩe rĩmwe twenda tũrĩrĩaga kaingĩ. Okay. Macio nĩ tũkũmũrĩka. Asante na karibu oro rĩngĩ. Njamba ĩgwĩtwo Faris, karibu, good to see you. Asante sana. Nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine nĩ tuona maũndũ makĩrĩ o mega. Oh yes. Na nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ wa Mũthingi TV nĩ gũkoretwo gũkĩhunja mũno na ũhoro ũgathiĩ mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa ndĩ na kũu matũũra-inĩ rĩ ndaigua ũhoro ũcio nĩ ũroka wega mũno. Ona kũrĩ marerirĩria gũka maraiga hau mwĩkaragĩra rĩ ndũngĩenda gũka. Twamera nĩ gũgĩkĩgĩa mĩtaratara mũndũ agĩũke agĩtarĩrie maũndũ make namo. Tuge wikendi irarĩ njega. Yes. Twakĩrĩ kũrĩa matũũra-inĩ na tũrakĩhunjĩrio kũrĩa makanitha-inĩ. Tondũ twahunjĩrio Luke chapter 6 harĩa verse 46 to 49. Ũhoro wa andũ arĩa makaga nyũmba. Mũndũ wakire nyũmba wega akĩmĩkĩra mũthingi-inĩ wa mahiga na ũrĩa ũngĩ amĩakire kũrĩa mũthanga-inĩ. Koguo rĩu ta bũrũri nĩ tũrakĩũragio harĩa tũroretie bũrũri witũ. Twakĩte mũthingi witũ. Kana twakĩte mũthingi-inĩ ũhana atĩa. Yes. No tũrakĩona no wega no tũrathiĩ na mbere no tũrakĩaka mĩthingi-inĩ mĩega ya maheni na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega tondũ no akĩgwa mũcere wakĩrĩ mũingĩ na ndakĩgwa no akĩrĩ kũrĩa Nanyuki ũrakĩgera Sagana hau nĩho ũtarenda kuga. Ũrakĩrwo ngumba cio ya mũcere na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega tondũ nĩ gũkĩoneka nĩ mũrakĩrĩ na atongoria acio kana tiguo. Tiguo. Ndakĩrorete ngari ciothe igĩthiĩte Mount Kenya region na tũkũrĩa mũcere nĩ gũthundũra tabarĩra citiganĩte no nĩ tũgũcirora ndĩgakĩhane ta akĩrĩ ndĩa. Acio no ndĩa no rĩu tũgĩcokia ngatho kũrĩ anake marĩ harĩa ũguo Nairobi school ĩtagwo Nairobi Planterman School Technical koguo harĩa ũguo taũni
ndimacokete gutwirorera muno ingiaga kuga uguo Ibra na principal wao no tugikite ati to no mokirite na njira njega muno. Okay, asante wogo meko Nairobi Technical. Ibra na kio twiroragera ari supermarket yegwitwo Sweet World. Mareto ni marumana makwenda makimenya kana baba ni agicerete tuge atiriri no turathie tukigiaga na arumiriri ingi no horo cio kuri mwega. Umuthi ni tuguthie kundu kuria ugwitwo cukuru kuria guthi secondary kuria Kibutha kundi ndatura ndi cia manu wa guthi rimwe ni kagatiri ndagicokire ngithuro kuria Kibutha Girls tugutinda na andu na munene wa cukuru principal tukaririo maundu ma cukuru horo cio kuri mwega. Asante sana na ni watu twara haria tukwambiriria naho uthi wa ngathiti ya The Daily Nation no tutana kinya hau ndira ndimugeithie muno timu ya Good Morning Roshine tafara Igaguriro akina Pastor Paul wa Free Area ari mitambo-ini Darling K ario mitambo-ini Tabi Blessed marugameteire kukirwo gatheti na karibu sana Mwai oro hamwe na Mwangi ni gatho muno makiria mitambo-ini sana geithia o hamwe na etikia akanitha wa kirima kia roho mutheru haria hujagia. Asante sana Samu Korogo wa kuria John Elementator andu moi kuthira kanya wega fio arauga ari mitambo-ini na ni gatho na ni mwagithio ni engineer jamba ndironire rutaga wira mwega muno kuria na nyuki engineer Njoroge tau ndarora hau uguo ndirona wikite ati ndona andu aingi mekiretwo ngatheti-ini ndeciria atiriri thaa ici dunia ina andu igana dunia ina andu igana ndarora ngona ina kindu 8.1 billion 8.1 billion na thini no wa 8.1 billion ire ni buri uri kwina andu aingi riu so far haria tukinyete tondu ti China India India ne mohereire na mekire ati inaguo bururi uri ina andu aria nini muno ucio ndio wetagwo Holy Bee ni uri andu 800 maiti 800 magana matano ne kahore si CBD kama gicigo kimwe iyo neta Nyeri yothe aikia ku registered voters squad magana matano maiti magana matano haya tugira gatheti-ini thengi muno ndagikora ringi twina Faris Mwangi oro hamwe na Moses Mwai na tukwambiriria no thio wa ngatheti ino nigetha ugithi kuria Kabutha umenye githomo gigikai atia Kabutha na warie ngatheti rauga unemployment pandemic giambiriria ngatheti rauga new data from the Kenya National Bureau of Statistics reveal an alarming trend despite thousands of new graduates entering the job market annually. Nearly 3 million Kenyans continue to grapple with unemployment. The latest statistics released in April underscore the urgent need to address a mounting unemployment rate that is outpacing the growth of the labor force. Ni mathina megi githomo gathiti uga it's a ticking bomb. Eta bomb itereire tu ehuti ogo na kamusumari iturike uhoro wigi wathi wa mawira mundu gwitwo Mr Moses Mwai uhoro wigi uhoro wathi wa mawira yes ni uthiete thi muno nduthiete thi o uguo ni uguikuruka kuringana na maundu maria andikani marongererwo igoti nake mwandiko akarengo igoti nitwona nitwagũithia uhoro ucio muno na thirikari ni yagire kurwa handu hau muno to gutire mundu tha ici uretekera ko invest andu aria marugamire hingo ya covid ndigũcia kwa andu macokete wira na nikio rona waingira mwena wa wira wa moko wira wa kwendia miariro nirona andu maingihite muno tondu mundu ni arakira karibu uria gwika ona ina certificate cia kwitira guteithia koguo na haria turoretio riu bili ino nturona kwa andu macokete igoti-ini uona kone agitwikire act kwa andu macokete igoti-ini tangiteithika ta bururi na atongoria meho meciria uhoro wa mawira wa uhoro ucio wa bili uyo tukwendelea kuhinyiria andu aitu Nĩkĩo ũrona ũngĩrora airport andũ marorete Saudia. Oh yes. Warora angĩ marorete Qatar. O mũndũ ũreciria gũthiĩ gwetha green pasture na nja. Nĩkĩo ũrona magĩthiĩ kũhinyĩrio na kũrĩa tondũ maamenya ona mũndũ athi kũrĩa. Nĩ aramenyeka ona acoka gũkũ ti ũndũ egwĩka. Akeyũmĩria nginya ndagĩka ya mũico tũkaigua ikũigĩũka. Koguo no tũhoe thirikari ĩcirie na arĩa magere na judiciary ona ĩrũgame na kĩhoto kĩa andũ na kĩa mũingĩ cira ũcio ũhoro wa kuongerera andũ wa kuongerera
kurenga andu horo wa nyumba ndeciri horo wa nyumba ntwariirie muno na nyumba cia guikara twi nacio kuno tuhoe thirikari yambe tuhumukie horo wa nyumba yambe tuthondekere muturire na mawira matuike ma kuoneka matwethere investors maingire andu moke kuku Kenya ashukari riu kana o sector ciothe ashukari guciana tutwikite o andu akuga tutorio shukari turacoko fertilizer tuorio uhoro wa mutu tugacoko fertilizer thaici fertilizer tone yaguire riu rauma 2500 tukeuria ciuria nyingi muno ni marahanda thaici iraguithio niki iyo niwe ikurehe mutuka niwe ikurehe shukari nitwagire gukorwo na permanent solution ya maundu maya nigetha tukona njira ria yagireire tutige gutinda tukirwo fertilizer na tungithikiriria muno nyingi no iria yokite twahetwo kuria Ukraine gwathu tukoborekera ndirandia mutongoria wa bururi agikinanira njumwa na andikia mohoro jamba igire na tumurike mamwe mama cio tondu mamwe niwe mamwarariririe no tugicokorwo wigi unemployment pandemic ino bomu tuikarire ya wagi wa mawira thikiriria statistic irauga atia nigetha nguikirie mwaru mundu gwitwo Faris gathiti irauga atiriri at the start of 2023 unemployment stood at 2.97 million. You can imagine 2.97 a 3% increase from an year earlier. 2023 ti mwaka uyu last year kurari kwegega riu nambe gathuka. More than half of the Kenyans without jobs, or 1.54 million people that is, were between 20 and 29 years. Koguo ni beu jede gathiti kauga underlining the growth crisis of the youth unemployment. Ni beu jede tukiuga tondu aya me haha iguru ona matikiriza inaga ona gutiki kundu magithia na ni ukirika na murakiugiria atiriri retirement age no maoke micokia 55 dio kana no wega ka no agiriru kana atia from currently from 60 na no ina gucio niguo ni uhoro ukoragwo ri muritu muno tondu no nginya wambe hariria budget ya wabeci ya maraiga matire nacio no ngiro retirement age wandu idio ikoragwo ya miaka ta 66 dio kana gukinyihanyihia tukunyihanyihia kana gukiongerera tukuongerera uhoro wa mawira ni uhoro muritu muno yes na ni pandemic utoro no ni pandemic ni kinguki gigioka kiguthia andu marigo na kuria maguthia ona mangerutia nako na ta bururi ni kuonania andu ria kira mikakati ire yagirire taudu aroraga bilioni acia aria mari kuthini wa thi ndiona ni kindu 2,665 as from last year. This year ni magwite ni macokete thi hanini na kuria magikoma mari ingi ni kuria US magacoko China magoka maikurukite uguo thini no guku kuitu bururi-ini those billionaires ni tugeretie kugaria kumeta muno tondu ta Bill Gates Musk na aria angi moke mageria kuinvest thini wa bururi-ini uyu witu na turona condition iria aingi manetwo niguo mahota guka kuinvest thini wa bururi uyu witu ni mararemwo nicio ni kura marora na tugacoka twakorwo na ndinjenge ya thirikari irenda kuruta biacara handu ha ige environment njega ya andu moke mageria kuruta wira riu tukona pandemic ino twina ya uhoro wa youth ona aria angi na kuria andu mariganagira muno tondu andu matua kuga employment kuria andu matari maroro wega na environment na thirikari ira yagirire andu matakoreirie nginya mbeca iria cietagwo youth fund no muthi ni aciari ni mariganire completely ni magacoka matiri wira ni magire ciana itari mawira riu kona ni thina ungi tugutha muno tungiaga kwimenyera wega ta bururi no tugi ati na mbere na tau ndiragua andu maria muno horo wa gukrieti mawira no horo wa mugunda no horo wa fertilizer na thini no fertilizer thini no urimi ne no component imwe tu na ni kanyamo kanini muno thini wa percentage fertilizer yukagiria urimi na percentage ya just 7%. Kuna maundu mangi maingi muno marabatarania niguo agriculture tuika revived na tuika ya kwagira weta yuri atiriri tuli mititu niguo kure niguo kuria yukuragia haya ungihanda mbembe ri wage gwikira fertilizer ri ni ikuraga no kria ciikaga ringi ni kwa gukura zikahuna kazi ka gukura wega
koguo fertilizer ona maundu maria magi fertilizer no ga component yo kanini kathini no agriculture riu atogire kuyuria ni atiriri component ria nene o ta mwiri wirago niki kingi thi no mwiri mai era ni from 70%. Koguo na ona urimi o turario horo waguo kindu kiria major twagirwo ko to concentrate na kio muno ni mai. Okay. Ni mai ti fertilizer. Na ni wego fertilizer no mwirahe no kumaracia toka kwenderia. Asante sana. Thank you. Turare uthi wa ngatheti ya The Standard ni juntu kulikana wari ngatheti irauga Azimio fury at ICC can tour. Opposition says it is against rules of the game for the prosecutor of the ICC to engage President Ruto when police have killed protesters and no action taken. Mutongoria ni arokete ara icera-ini ria guku bururi-ini na ukakiona we arakorirwo na ihinda ria kungethanira na president na kwaraniria na president Azimio makona ta marinimirwo kanya. Yani ni muraigua mutina rorwo na njere ria yagirike njuge uguo. Ni horo muru muno. Yes. Na kiona tukirora horo wa magoti na nawe mwenyewe ungikorwo ni uthiete guthitanga mundu ucoke umukore ni mararianira na mundu uria urari guthitanga kuri we ni kuonania maundu mo mothe wikite ni mabure thina wiku na mugeni ni wa president gwiciria ugeni uria okite naguo ni wagwitwo to ndagithomete MKU na mundu uria mwitite nigetha ahumbo honarari ndombe arahumba ya honarari ucio ntagwita murata muke murianire ugacoka ukamunengera ukamutwara kwi mundu uria uthitangitwo ni opposition na ni orala bururi makagia na gikaro kia mathaa meri no ngithikiria mwaria wa kuria thigira wiregi arariria arauga marariria horo wa haro ci ma country magi ino itu matina hutia to matinetegira kumbura hau ino itu matina hutia ningi we ungiciria ati andu acio maikarite hamwe na rodi ni twandikite marwa ni kwandikitwo marwa kuria ni opposition kuringana na andu aria turonire makua na tukauga tuteithiririo ngona tugikinya guthi kuu kwao ni kuona magoti makwa wehoke kuna magoti maitu tugatwara magoti ma Tanzania na tugatwara nja tugicoka tuone uri urugameire igoti ria Tanzania okite magaikara thiri ku ni kuogohio ni kuguohio turaguohio ni kuguohio turahuohio na kuonania hatiru tureka na ngociria tutirorete na njira njega tuthiite na njira iyo ni twagirire kuhe maundu mothe mathi na njira ria yagirire ona okorwo matuo maria megutuo ni megutuo makomeire mwena umwe tau mangituo matuoneke ni ma opposition ya komererio kwina undu wa kwaririria wa kuga ati andu acio ni mararire ndonaga tukigiria uteti-ini maundu maingi tukora oyu tirari horo uteti turori horo wa mioyo ya andu iurite na nio tuthitangite ugacoka kuona mundu ucio mokite guikara na tho yaku tondu riu nitakuga ni urathitanga mundu na mundu wa borithi murata ndotwa mundu igoti-ini murata utwaraga tho tondu mwaritie mukaga kuiguana ningi ni kuonania ohingo mikakati mega tuone bipatani ule rathire ni kuona mikakati mega ifagitwo uhoro ucio ni wigirirwo muno ona gutire kurambia kwaria uhoro ucio ni hurirwo githuri muno tukeuria ta wananchi wa kawaida tukoria turorete ku kungituika atogore itu no githuri tukwanjia kuga miario irathi na mbere tutikwenda tukona mundu uri wagirire gukora keria miario ni uronengeretwo warie mwena mala irakire Kalonzo ari mwena wa munene wa bururi akire Kimani wa Icũng'wa na gutige kwario ta kwina undu ta riu ngithikiriria miario ira yaririo ni Amason King ira maracemanitie Amason King araria kumera wendu kamake maundu mau moka ni tukumeka tukumeka ukarora barire aramwĩria andu acio ntukumakomera we wikara hau na ndugetikire kuigithio ni mundu ukarigwo atiriri harude rambia na nwaje kuga mundu aguthoka haco nigetha agwe haya tore background ya muthuri uyu uretwo Khan ngatheti rauga arokite ni ingirire bururi wa Kenya ni tugukariwe Paris ndiona miario ya Moses Mwai ni yahanana na ya Eugene Wamalwa irendogo we must express our reservation about the presence of Khan who is an ICC prosecutor in Kenya when Kenya is preparing to take charges of police
brutality to the ICC. Khan yo turaderia ni uriku Karim Khan arari cera-ini kana akoretwo gicera-ini thiini wa bururi wa Kenya na okire muthenya wa Thursday na rio Friday agikorwo kuria Mount Kenya University thiini wa graduation yao ya 23rd graduation ceremony na agikeo honorary Dr. Laws kana honoris causa nigueretwo during the 23rd graduation ceremony on Friday August 4 in recognition of his broad contribution on the rule of law. Ni maundu maria agikoretwo agiteithiririe na kurehe justice niguo ngatheti irauga au kiandeka uga Khan ni akorirwo akigutha headlines thiini wa bururi wa Kenya na haha ni thutha wa ngahiha cia ithurano cia mwaka wa 2007 na haha ni haria akorirwo akirugamirira President William Ruto oro hamwe na mumemerekia wa hau gatene ugwitwo Joshua Sang na ni makingatheniire na ciro uyu wa post election violence na niwe wakima represent agakogwo nikio turakiona ringi atongoria Azimio matakuiganira. Woni waku ni uriku we thiini wa kiama kia Jubilee na Jubilee thiini wa Azimio ndani? Reke njuge uhoro ucio ni ugwati munene muno hari bururi. Yes. Tondu mutongoria ucio wa igoti riu ugwetwo Khan ni wakire wakiri na thutha gwiciria ni tondu wa exposure yake na experience yake agicoka haria etagwo uria mutumia Bensuda aria akire akioa giti giake ni ukimenya Bensuda ni agitithikite na horo ucio muno na gugikinya hindi akiuga onoko macira macio ni moneka taira ta marathie makiagaga muno ri ni moneka ta mekagira uguo ya muno ri cira wa andu amwe ndweheririo biu including our president uria the current president na ukani ri no akire mucirithania no akire wakiri wake riu ni agituika munene ni agicoka agiuka bururi-ini ntondu wa ngerenwa iyo arakineo na ngerenwa ici rimwe ndimenya gora ibangagwo tondu mundu uyu ri tutiamuithi ta bururi university no ndu na university no ri kuri andu angi nao marutite wira munene muno makiria metagwo akofia nani kayo matete tomoke maheo ngerenwa tugi atiriri tutingikimenya ni criteria riku ikihuthagirwo ya ukirehe andu ku bururi niguo makiheo ngerenwa no hakoneka ni hari na kaundu kariho kahithe tondu ngikono wa tetagira munene wa bururi na ni tukio wega munene onake wa university gicaru MKU ni murata munene wa president kuma miaka mingi ona ni amuteithirie muno hindi iria ari minister wa education ni tondu wa kumwengere chata imwe cia MKU na igacoka ko ni coincidence ati nioka kuheo ngerenwa ahindi nayo watuika munene wa bururi na hindi yo twari hau kabiriri tutinona gioka kuheo ngerenwa na arakiri oku na arakiri munene wa igoti riu ko twakiona ni hari kaundu toguo mutongoria Moi akuga ni mararirie maundu maingi muno ma conflict cia South Sudan cia Sudan that is na kuria kungi na guku kungi president arahagurirwo ni Niger maundu macio mothe no guku Kenya na no iguo kuna miota 33 ikuite rugano matikwariria tondu ni tago compromised justice ni roneka ikio center stage ko ni tukuria hongeria ciagirire na andu ara matitagite macira macio ntukumomiriria matikae kugoyo kuga mathi na mbere niguo andu aria matete andu ao mone justice. Okay, asante sana. Riu tuingire imwe kwa imwe ngatheti-ini citu tumurike na wari na tukwambiriria hari rugano ruma haha ndaigua ugitariria ni mundu gwitwo Mwai no mutumia wiho uragikorirwo akuite thutha wa mieri kenda atoikaine kuria no gutire mundu wamenyaga family ndiamenyaga meciritie ona akoretwo ari muogo yo and on investigation by the DCI have now revealed that it took 9 months for the family of the deceased to discover that mother of the long dead was long dead without them knowing. Kinya hari mundu wa mutumagira mbeca na thimu no ndamenyire ni akuite riu cucu uyu thutha wa mieri kenda arakorirwo akuite kuria theka kuria umite kuria matura ni horo wake hamuno tondu ni kuonania haha hena negligence ya ciana ona itura riu araikara athuri atwitaga nyumba 10
twitaga athuri acio nigetha makorwo makimenya makinyita uhoro wa kuu thiini uria guikaire mutumia ucio neumaga kanda umaga no to mutumia ucio andu aria me area yao ni agire gukorwo magire gukimenya na watumia tumorie kindu kingi ona athuri aria magitigwo thutha mundu reke agie na murata na ciana cikorwo igiciria atiriri mbeca turatumwo ciake mami aikaraga atia ena mundu wa kumurora tondu ndungikorwo nona ugithoma ngatheti au ni ngumithiete through ngona irauga ambire akwirie thi wa mwembe ngui yake ngucia nao tuwikira ithabu riu ni eciririe muno to nayo nona ikwiririo haria ikwirire next to her ngukuna cio igacoka igakua koguo gutire mundu ungiheana wira wa gikuo ona investigation ingikwe hana ati niguo tondu mieri kenda ni thiku thiangu koguo ni tukuheare meho tumere ni wega ona mugiko mute kuiguana no giko muhitanitie muno munenda ukiaria na thimu to gutuma mbia ona kaboki ndirahura ndiroyo cia haurugiri iguru ucuthiririe kanekuo no horo cio wa gukorwo na ngoro ya gukorwo edituguo yake andu mahuthahuthie ngoro nigetha maundu ta mau matie kuoneka thengio muno tukena ndio ni horo rikia muno tondu riri tondu no igwo ciana ni iratuma mbia na maundu mara mangi na nyonaga ni na tukiambia kwaria na mukuru wakwa ri ona tutaya turambia uhoro wa kaundu arenda ri twamba kwamba kwaria there's a communication ni tondu na mbeca icio uratuma ciike atia to no nginya hagiko ena ibata akiri na riu ona ni ogio na mundu agitia ndetagia direct ona ndagika atia ona horo cio wa gukimenya na ri kumenya urairi atia na wagitinda atia na huko makamuno tondu ni agikorwo wiki ngigithira ngaretie muno tutaritie na maitu witu ri mieri kenda ndi akingiha muno andu matare mamenya nginya ni atia undu by mweri umwe ri ona ko mari kuraihu ri ni magire gukorwo makimenya nyina wao ari na thina uhoro ucio ungi ni uhoro ucio andu kunyitanira tondu nyingi no hauke kiuria kingi andu ni magirie kunyitanira muno matura tondu no ukionania ringi nake ndari munyitaniri muno na andu ni wa matura tondu agiko he group muthiaga na he ngumba cio ya atumia makorwo nacio cia gucokaniria mbia ni raithi muno kumenyeka tondu he hindi kwagire kuruta mbia ndunaruta na ndunonekana uthio hindi o wengi nona ni gugwika atia koguo no twire athikiriria itu as much as mundu no akona mathina maingi muno kana kuri andu maiga ati mendaga guikara mari quiet gwika ati tiwega tondu ona hata ukwaringi no to kwari na mathina ma murimu kana mwiri ona ni uthia ukaigua andu ame kibaba ni athira handu ni agwire kana guthwo ni kindu na gutie mundu eka atia wamenya no ruhangi andu hangiko to uguo mwai aroiga arata makoraniria kaingi na kumenyaga na cio ciana na family na makenda kumenya andu aure mahana na maikaire uhoro ningi ni ngiatukira wa kwaresto kaida karia kagirire na kumenyeka maundu macio mahana nyumba 10 ni maruta wira ni ndigagwo rimwe kana ni nyumba 10 ni makoragwo kuo no ndu ni kuo guti wira ugikiruta uguo tari mushara tondu ni hindi ndaiguira makirwo ati nona mathie mucemanio ko ni haria hasabu cibu kana hashibu ni mareheagwo cita na allowance ya ngiri ino no ndikira kiambiriria no ndu naguo wira naguo utari responsible ndungikiuria ndungituika ati no githiuruka ituro kiroga andu gikona mushara utuika ni uri kiuria koguo no nginya wikona na andu responsible tawa andu acio nyumba 10 ni abata muno ona cibu tondu ndimenyaga nete guthia tondu taru ongiuma gukuthi kwanyu gicagi uthie na njambata ici ta mwaito ni akiriro muno tondu withukuma gukonya irobi uthio na okuria cibu ndangikinya mathaa maya atamenyete moi ari kundu ari itura koguo ringi tondu andu ni mareka atia ni mararia riu koguo riu no ndigukimenya nete gwagithire ati mundu no ikare mieri kenda atiramenyeka ni kwagire ugwati haya uhoro ucio wa nyumba 10 njokere hau mutongoria tifari cio gwarauga ni thiete ugituika wa guthuka ni tondu ngikoo na wira utari na manager tondu mundu rio mara ni cibu na cibu ni ekura ni mahinyerekeire cibu ndari na mbia cia kumahe koguo ungirora kuria kurakora ni maratuma nginya wendia wa mihadrati ukorwo wikuo tondu uria urendia mangimenya ni mundu fulani matware haria
no nginya makorwo makioya ringi mbeca igatuika ni cieka atia no andu ucio mangiheo mucara no ukorwo na njira njega muno na nginya horo ucio wa kumenya maundu ni makoragwo moe maundu maitura muno ona makurania mucio ucio tigete ona ta ha mucio ngimanyitanite ndikaga giakite githaka-ini ona address ni handu hena andu aingi no hatire nyumba mu ni haroneka hatire nyumba no korwo nyumba 10 ndiuga mucio ucio ndurangagwo ni geragia kumenya at least ona ni ukuona ringi mburi ciarekererio hau kuoneka kwi mundu ukiuma makorwo makimenya maundu maingi muno koguo no tuge marorwo no horo wa thiini muno mahote kuhewa na kanyamu kanini ona ukorwo ni mweri magetwo micemanio iri tondu ngirora constitution itu ugite undu umwe andu ni magirire tariu MCA ni agire gukorwo na member meho marihagwo maita meri kwa mweri na undu ucio nyona ta wa puzirwo igo twahutukia constitution ya 2010 andu acio no marorwo na njira iyo ona MCA matige gutwarwo kuria gwiki makorwo nio maraiguithania itura riu ihana atia no mari matauko na tuindo tukoragwo kuo tugaikio muhuko kana uthiaga atia akaing'ang'i cia kuria indo nacio ni ciaingĩhire muno niguo ni mwaria wega muga family kinya get together kurerikana mutumia uyu wa family yake matakire na ngucanio uti ni tuonete family ona cia thikũ ici andu makigucaniria na ni andu mukiumite ndemwe na ngatheti kauga murio wake ni a pilot mundu we utwarithagia ndege a senior Kenya Airways pilot na kinyania a standing order ya gutegaira mushara wake ni warengwo yangaga automatically mushara ukarengwo ugatwarirwo mbeca icio ikaheo nyina na ugakiona ni mundu uraheagwo mbeca we koguo ugagiciria mentality ningi ya andu ati na mwana mundu uramenyire mwiritu ucio amutumia ucio ni akuite aumire South Africa arauga ne cucu wao arakora kundu kuu ni kumerera unyeki ta guikaragwo ona aronekire gugibiekwo tone kurarigire nguku cio ni cironekire kindu kia mbere ndacokire kwarigwo ciakuire gigatigire nguku magibika ku niguo marakoria haria mwiri wake uko wake gwite haria rungu wa mwembe haya uthuthuria no uragithie na mbere gugikwo no ngagiciria giki ni kionereria kiega muthuri wake ni akuite au kabere koguo ni nyumba igitiganeirio ngwiciria toguo agweta ri guthie na mbere reke otoguo turoiga andu maikare makiaranagiria ukamenyaga your brother's keeper na maundu maria mangi no oigite no tu my brother's keeper ari kaini orio no mwathani no wega tu reke horo ucio tuikire ngoro-ini citu na tugerie kumenyerera muno andu ni matige muno gukorwo na haro ici makorwo nacio cia micii na kirigwa andu makirwira micii no horo no wa migunda magai maundu maria mangi na tukiragwo mundu agiceria indu ciake niguo nacio cia kuiga kigayo tia ukegaga ciene reke andu makoragwo na get together icio uragweta maundu maria mangi na andu macoke ukoragwo na ciungano nacio ni iteithagia muno ta ici cienyu cia ngumbaco cia atumia ona kamweretho ndimenyaga kuria gathire niki gakira kamweretho no ni twakigira na karume na horo cio kiri mwe gakuria bali kani gako kari gakuria bali wetu gakugura ndira itanda na ite na ki kajiri gukari gathire na ikombe ni horo cio ni mwega haya asanti sana tuthie na mbere kumurikaga thiini wa ngatheti ni koragwo na health science muthenya wa muthiraririo horo wigie murimu wa hepatitis thiini wa ngatheti na hari ndu wakorwo wahutiana ni mob psychology group thinking that they can cause harm or do good mob aria andu manyitanira ni psychology magagika maundu amwe ni mirurungano angi ni guchochana ati murimu ucio wiga wetagwo atia hepatitis ukoragwo ni wa ngoro-ini reke tuge ni uhutagia ciego imwe cia ngoro kwa na gwa guthambia kidney muno uiguaga mundu ni murwaru na ni arekirwo harambe oria mundu arwarite ku no mirimu ya ngoro gaikekera riu ngoro higo na mahuri ni cijuaga andu magika atia makimenya muno no riu horo ucio wa gweta horo ucio wa murimu ucio he andu ndiathoma ndiona muno ukagira na horo wa mirire na mirire itu ni ukimenyaga ni akirehire thina
tondu ni ukimenya mukiuga hadibaga mucieta hadibaga hamburger one hamburger icio agana tu one tu kwaja tanyu twendete muno riu ri muno reke tucokerere mirire yagirire yes mirire ya kuria ngwaci nduma mirenge kamutu karia na mbemwe karia gakiria no mundu akirora kiria kiramuthukia angiko ndugithukagirwo no mahinda no mahinda matakinyite wambirie guthukirwo no riu handu hokinya hau ri werigitire riu gwete ni turakubatara muno ire kwacihana thirikari haya tuigire gitaru-ini kia Mount Kenya region no tutanarika hari uhoro wi haha Azimio Kenya Kwanza first meeting ishedulitwo gukorwo eri muthenya wa Wednesday na President William Ruto Azimio la Umoja One Kenya Alliance Kenya leader Raila Odinga's dialogue team have tentatively agreed to hold their inaugural talks on Wednesday, even as they continue to lock horns on the agenda and timelines for the negotiations. Urona ati horo uyu mundu gwitwo Mwai irona amwe matakuiganira na riu ndio maheo ni mweri umwe thiku 30 ne thiku 30 riu twambe tucokerie mutongoria wa mung'ethaniro ngatho tondu ni kuronania kwina conflict nyingi muno ta haria maambitie kuga utigucemanio anga hoteli iriku uguthii hoteli iriku tuguthii institution cia thirikari araugire we ndarenda kumenya aria megucemania bata ni macemanie na tuone kihonia kia maundu maria meku na maria ekirire muno ni maundu ma muturire kuritoha choka tuigire mwena uyu wacho maraikara thi reke makorwo na goodwill tutige kuigua kimanisho ngwa tari uhoro araheo anengeretwo hau tondu nionekete na wigiririku cio kuona turahoya ndakauge haria athi kuhotana mena mbarire tondu majetie gutisha ona matare maraikara thi mathi maikare thi mena goodwill tungihoya uria othe mekuiguana tuigue uguo mutongoria wa mung'ethaniro arauga thutha wa thikũ 30 ni ekuheana mwerekera aheane mwerekera uria mwagiriru ndagatuĩka wa kuheana mwerekera wa gucoka mirurungano-ini kono turie mage na wigiriki wa wira ucio mahetwo ni thirikari nake na mung'ethaniro aheanite tuhote gukorwo na njira iria yagiriire. Okay, asante sana. Uhoro wa kiria ri wa maundu ma miario ri na muno ndu makimanaga ni tondu wa maundu ma siasa taudaro wa history ya Kenya ngona uhoro wa miario na mung'ethaniro na uhoro wa post elections wabirie tene muno tondu wabirio 1992 na hindi yo mundu uria wakiri na inegene muno ni mundu wetagwo Matiba tugoka tu 1997 that is 1992 tugoka 97 mundu onake wari na thina ucio muno ni Kibaki hindi agutagire thina ucio muingi ni 202 tondu nayo timu yonekire bururi tai wari mwena umwe uri wothe na ngwicirio na hindi ya BBI yageragia gukari yageragia ku address maundu macio ma inclusivity andu othe na hindi ya thirikari ya 202 yonekire tai na andu othe na kabira ciothe ta ciri thirikari-ini ni kwagire inegene ona hanini tuyoka 207 ukigia inegene twe 13 na maundu macio mothe mekite ati tukugatirire manegene mokaga o hindi ya ithurano ri andu marathurirwo kamati ya guthi gwikara thiri marendwo ma address those issues kia gitumaga maundu macio mecokere o hindi na ni kumakania muno kuona ati ona mwathuro muthi mwambirie kwariria maundu macio already ni mwambirie kugia na hardline stance ati ithu tukwenda murugamo tukwenda gwika ati ona mutimu rathimere-ini mugi atiriri agenda iria twagire kwariria ni BCD maundu muiguithania ki already ni mwambirie ku preempt miario muthi gwika ati ni mwambirie gwikanira mikana ni mwambirie gwika ati udura mwega andu aitu magire gwika ni mathi mambe maikare thi mambe maime na ratiba ya maundu mara makwariria time frame ya maundu macio is also very important na magicoka makige na uria marikia ri maundu macio ni atia maguthi na mbere riu ni to my view side ino ya Kenya Kwanza tondu yoneka teraria muno ri
okorwo no maguthi na mbere tondu ni kuringana na uria thaa ici makinyite ni ngiuga macenjio tugie na andu neutral andu makota kwaria na maundu maria magirire ni ukona ta mundu gwitwo Karozo mucio kaku ndekithia uria marenda no ndu hari ona thina ungi tau ni ndonire bipartisan ire ari hori tondu ndu thirikari ni tu tactics tuingi muno ngaona mekagira Aden Keinani na no wa Jubilee okiarie ukona andu acio matire ti kwenda marenda biu miario thina ki marenda kurehe higa tondu nginjira andu abunge acio the mathuritwo hati andu moe kwaria muno gukira Keinani ni guo ati matuike ati na mathira ma moya to gituikire magithurirwo andu matoke kwaria kana andu matari na ideas niguo magerie kupuch andu aria angi riu ngona atiriri ni muthikari ni ikaga ni rehaga andu makumikishua matingi twarithia maundu guthie na mbere marenda kurehe ihinga kuma kiambiriria koguo ni matuike serious ni mamenye no ni miario na matia guthondeka atiriri tondu miario ni yekirwo hau iraririo ni tondu wa Raila nikio giatuma hutie kuma na itetu gukoretwo na Raila kiriku koguo maundu macio ona Raila ehera maundu macio no maguthii na ki riu ura twagire gwika ta bururi tucarie kihonia kia maundu macio guthie na mbere okay ngiongere hau fare cirauga tukwenda twire honorable Kimani Ichung'wa mena Mbarire mamenye bata witũ wa harĩa makĩarĩria maũndũ mau ndĩrona wĩkĩrĩtwo mĩkakati-inĩ to maũndũ marĩa mũtongoria warĩ wa bũrũri nĩ atũrorete na njĩra nene mũno tũngĩrora ũhoro ũcio wa obici ya mũng'ethanĩro nĩ mekĩrĩte ndĩramenya mekũmĩhĩtũkia mũno mũnene wa ma CS nĩ ta prime minister to nĩ agĩkĩrwo hau nĩ ekũingĩra no ũhoro wa kũrora ũhoro wa kĩgĩna kũrĩa gwitũ ũrĩa gĩkũgayanwo ũhoro wa one man one shillings one vote ndirona mekĩrĩire mamenye mekĩrĩtwo hau matũrũgamĩrĩre na mamenye matutige gĩkarange ta ngũrwe ĩragwo ĩkarangaga na mao makorwo mamenyete nĩo tũrorete igũrũ mwena ũcio makorwo magĩtũrora okay Thank you muno amenyithio mundu gwitwo Faris akirorete na Sagana na kibutha no yaga tutu ni kuria micere ni twathi kurora maundu ma thombi wa ciana cia thukuru na uria magwikara kuria maundu makiagirire kuria andu a mucere andu ajere mariku okay ni ya bicuri kana ni ya sida kana ya jere rari na kana ma kihetwo ndakana kimu Muthoni ndu ni akigerete ku urari wa sida kana urari wa bicuri nyata ni hare ndĩronire nĩ mũtongoria kĩonerera Njung'wa na mũrato gwitũ Mike Njenga na magĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa bũrũri ũgũkorwo ũgĩkĩrorwo na ndĩrona mũno akĩaria ũhoro wĩgiĩ iganda kahũa ũrĩa na kweheria cartels kana mabroker macio nĩ mũndũ the interest yakwe rarĩ ithuĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya region kĩngĩteithĩka atĩa na rĩngĩ no tũigue woni waku neutral hatarĩ kĩama no ũguo niĩ na nĩ kũmaka ndĩramaka yes tondu tukiaria uhoro wa maundu ma uthii wa na mbere wa Mount Kenya tutirona uhoro ucio torekererwo muno tondu riu taru warora okorwo ni project iria irathie na mbere mutongoria wa bũrũri akihingũraga nĩ wathie wakora ni project iria cikoretwo cirikuo ingiona nĩ irĩkĩte taru ngĩrora thau ta bus terminal ĩyo ya kũrĩa Nyĩrĩ ona yarĩkĩte tene mũno ona ngũcia Uhuru tamu yake ya mũico ni arikite ta mwaka ta tamu yake no tondu andu kugucania kuria andu a stage magathi igoti-ini matirenda guikurukana ku maraiga ni kuraihu na kuria kungi kuria kiwanja kiria gitagwo Asian Quarter maundu macio makegucia muno no ukona atiriri maundu macio mutongoria wa bũrũri ni marathi kuhingura na maundu mathio no kiuria ni riri akiri undu mwega iko ndanahingura ritu gukiuga mbiriria tabarira cia kirari hotiganĩria kiuria kiria kiheo ni atiriri andu mamenyere matikae kuiyo kindu gitagwo maitho gwina kuiyo maitho murero ni project murahingũrirwo no gutie project mureheirwo na project ya muri nacio wanyita riu tamu yake ri ni twagire kuona ati project ciake ri ta president wa bũrũri ri ni ire kucire ku thini-inĩ wa gĩkũyũ-inĩ no igwa riu ni tondu riu ri oko twathi kuhingũra thoko ĩngĩ kamakwa ri irambĩrĩria gwakwa ri kana cake ngiri tigere ahingũrĩtwo kũrĩa nĩ Uhuru na kĩrĩa ri ni riu mabarabara macio ũroiga ri nĩ mũtũngĩreka atĩa no riu timo turona project ya already irutĩtwo na mbere kana itigĩtie hanini gwĩka atĩa kũrĩka tau ta njĩra ĩno ya kĩrĩa ya Marwa Keno Marwa Road ĩrĩa ĩngĩ ya mau nĩ ciarũgamire na thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrĩga kũneanwo ri
nĩ cieheririo 3.42 billion cikĩeherio thĩinĩ wa project icio. Na maũndũ mathabu ma thirikari moiga atĩ indo icio cieherio rĩ, kana mbeca icio cieherio rĩ, citwaragwo kũndũ kũngĩ. Na twĩna atongoria aitũ a kũrĩa Mount Kenya, indo cireherio makirĩte oro ũguo no makobi marahũra, maraigwo maheo mũcere kũrĩa State Road mathiĩ na mbere. Tuge atĩrĩrĩ, bũrũri-inĩ witũ wa Mount Kenya, reke tuone project njerũ cia President William Ruto mena Gachagua wake maroka kũhingũra, niguo tutikae kuhana ta andu maraiywo maitho, tondu uria Mount Kenya ndirona no kuhingura project ya ciekuo na mahoya no twathi Kakamega ngaigua ni makuheo muradi wa maundu maria mangi, tondu ni muradi uyu wa eta Karimendo Karimendo no akirikire na andu acio mari kuu ri kuri maigaga matie ma compensate wega marikirio gu compensate na mambirie muradi ungi wa mai kwamba kurikia nicio ni kiona tungiongerera on si pending project ndahire guthi gucirongerera kuhingura tau tungiona ndika mwirori ni ararora atwire kana ni maingiriye thoko kuri ti nyingire tau ngiro uria hingurio ni kaundu gecirio kana ihenya thoko iyo turite rugamite hau tondu handu hau haina machiama ni maingi muno kwagire kwamba guikarwo thi ete machiama mau maiguane ne amegutongoria thoko yo guthuranwo nigetha thoko ihingurwo andu mahingurwo moke maigirite riu irahingurirwo ndire parking andu yahingurirwo yacokera hingo mirango maraumagara yacoko hari irari ndo urathi na urikite gucia kire ko muno ri ni tondu wa mahingo uguo ragweta ri ni turi na PR muno thini wa guku gikuyu kuhana ta kwina undu urathi na mbere na gutiri na hau andu memenyerera muno ni guhugeria guthaitha atongoria itu na gikuyu tumenya tutikae kuyo maitho tugae kwina maundu turekirwo na gutie maundu tureka atia tondu mundu tau oko ni stage te ndari horo wa wiri nyiri ndari ugo tondu ndimiwe no mundu wikiambu ri ndoi no igwa riu koguo riu gatiriri mahenderero no uthi mareka atia no kindu ku kia hinguriro ki nake mundu wa winyire nake ri aigwa kari mithu ri ni rekwa atiri aciagire mahenderero mareka atia riu turire hau gatagati reke tugie na kindu gitawo igiriku na Central Province tafadhali andu a Mount Kenya menyera project ni ciguka iria ciguteithia andu itu. Asante. Haya tugekwira kwa heri just 1 minute twena dakika igire tuingire ithari atha igire nigetha tugithie na mbere tugitindika no president araringithanirie utongoria wake na wa mundu gwitwo Mwai Kibaki turenda woni waku ugitutigire riu kiharo ithuĩ na mundu gwitwo Mwai tutigoru tugikia riri ici ni ndakena muno ni tondu wa gukiringithania na ndiamenya niki kiraringithanio tondu mundu gwitwo President Moi hindi yariho ehera wathani-ini mundu uria ni Kibaki na President Kibaki wa wathanire tutiaiguire akiaria uhoro wa Moi na andu makuririkana wathani wa Moi wa miaka 24 kwanja gikuyu-ini ni andu mamakaga muno maigua utongoria ucio gikwa atia no kwina mathina macio maingi mari kuo ri Kibaki ya wathanire ndaririo uhoro wa Moi in fact sectors iria ni kurika kundu ta Murang'a yari county government yari county ciatho county ke icio yari na mbeca nyingi sachi that ati ni akobithagia thirikari nene mbia icio kire ciothe ikenino kahua gakenino maundu maria mangi makenino Kibaki arokire okire ona T0 okire negative akiambiriria na akibuild bururi hari ithuo the twaragia horo utongoria wake wa Moi wa Kibaki Uhuru nake aingira ri nake akioerera legacy ya Kibaki agitwarithia na mbere riu hara ndenda kwamba kuregana na hanini ri Ruto ya wathani ri ambirie haro na mutongoria wake ora arikuo tita mari maraetikira ni matukira president na deputy nitagutumana maratuma makaiga ati taguthukana hau uthiure andu acio mareka akaguthuka haiya kakurekika akaiga haiya tathi na hai muthi murore wa hana haiya kaikurekika utu aingi muhoya nethie kwamba kwi ona ni tene muno kwambia kwigerekania ni ambia rute wira na project icio turario horo wacio ri ni ciambirie kutithia wira agire ni hindi ya hiro budget yake yake ni twambirie kuona wira uria araruta na budget yake tondu kiria turona muno ri no icera ta utona no campaign mareka ta ona maundu ma mothe marathi na muri no campaign gutinda ngari iguru gwika ati
we our president mwina Gachagua cokai wabici asante ambe kuruta wira tigai horo wa rori iguru ni tigiro opposition nigo makuruta mahitia na andu ari angi tiga campaign yathirire rutira andu a Kenya wira thengio muno no rehindo ku thengio ndero kugeithia kuma gikambura na kuria Kamango andu ni makoi muno kuo na ndero it is sad hau maririo horo igi nyumba 10 ni mangira bataire kumenya cucu cio ni akwirire kuria thiini wa nyumba na ni mafamily ni cikorwo na urumwe icio nicio message ndiramukira na Rosebogo akiuga ari kuria Strong Tower Ruirosho iko poa ni baridi mingi sana ni mugeithie wageithie kuria Kibutha kura Kibutha girls geithania muno ni kuria heho ni kuria hakuhi kuria Kanyanya-ini ona ruto kundu mathoma wega koguo ne rero itwara mari kuo Kibutha girls ni korwo kuo ndu ange murekere haire twanyu agithomera kuo niko tugitongoragia asante weta bodi withiini wa bodi bodi shukuru tudona marugiro wega riu muthenya ta ona ndiambie kunywa kaino ira thank muno tugukorwo tugigitindika ndereti rucini rwa muthe tukimurika makiri uria Mount Kenya region maguteithika ndigakorwo ni miario tugufarisa korouga na nigetha tumenye niki giki kirathundurwo twerwo ni tabarira njeru twi maitho ona ithuĩ kumurikana nigetha tukione koguo ukigeithanie na nitugwikena muno kuganyitanira nawe kiumia giukite very good mwikona sinjera niguo reke turugitha aria thaa igiri hitukitie ndagika imwe nitukorwo tugicokereria tuthiora na mbere hamwe na Moses Mwai tukiumagaria Faris Mwangi na nigetha tukimurike horo wigi ukuria wa bũrũri Mount Kenya region tugirukana nigetha tuone tabarira ici ikuguna andu atia hari horo ndakorwo ndamurika hau tanangenia wigi crime rates ironania Nairobi Kiambu Meru nikuo kuongererekete na gikiro kinene muno mbeu njithi aria marekuruhania na maundu megie wiki nae nitukumurika ni tondu tungigikuria tabarira ici na cikihingurwo no wiki nae uri iguru irona bũrũri tungiko gikara wega Meru na Kiambu ici cie thiini wa Mount Kenya region no tukumurika maya mangi reke twambe turugie itha na nitugucokereria nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngomia kini wira ndiraga na guko na